kurumaga tondu ni aririkanaga karwimbo kangi mainaga makerwo twana turia mutoga twarwo mitokurura yeginya mego nikyo muri wafi ndakurumaga na niakwa ni fama gakuragia mama no kana kuruma ni no kana kwira uru niguo maragia mundu acemania na bishop akamwe na bishop turagithie matu-ini tondu uguo niguo erirwo riria ari munini atumia na muno ahiki munjigue na munjigue wega hitha mwana waku kwa Ngai tondu ona akura ndagathie cakahora tondu ni agakorwo e Ngai na muno atumia na murarera twana twa tuhi arume metikagia Ngai wa nyina ni arume ngene atumia ni mendete Ngai ng'eni ukaigua ngani marathire githomo kieru no arume aingi metikagia Ngai wa nyina hitha kiugo giaku thiini wa mwana ona cakahora ngigoka ndagathie iyo itagwo spiritual naguo wa muico uria Jesu akurire naguo witagwo social tondu akurire ena favor na andu gukorwo na favor na andu ni kumenyaga wewe umete ku wihete gitio nginya ha aciari twarerie ciana citu atumia tutware ciana kanitha na tuthie na mutugo he mutugo turathie naguo nginya kanitha na ndukwenda kwirwo ukona mutumia na mwari maumanite thutha magithie kanitha mohete mbura egera atindika nyondo igoka igikara ukongingo iguru mutungatĩri atanĩra gĩathĩ ukona mararaini muici wa panei niona Jesu manyirĩte mũno nirione aikinya harĩa mũhunjia amba ũkinyia nyondo handũ ha moko mũhunjia nendete Ngai nĩkĩge kũgiria hurũkia maitho na nĩ inyuĩ muoka maũndũ mangĩ matarĩ hadafu tondu tutirenda kwĩrana ũhoro wa ma ati maya nĩmo maũndũ marĩa tũrirwo nĩ maithe maitũ na nĩmo maũndũ marĩa matũkoniĩ ũrĩa ũngĩ nake ahũrire nguo yothe na gũkũ thutha kana haha ciero na nĩ mũtongoria wa praise and worship inani kama wewe na ndungata cina gũkũ nĩkĩĩ gĩkũgiria cione kama wewe ciage kuona kama yeye na nĩ wewe maũndũ maya nĩmo tũrerwo tũnengererie ciana citũ mitugo mĩũru nginya gũthiaga nyũmba ya Ngai kũheaga hunjia maũndũ matarĩ na magũrũ hihi atĩ niĩ wanyona ũguo mũthuri wakwa akiumagara nĩ wanyona ũguo mathĩna nĩ maingĩ mũno mũhunjia ũrenda gwĩke atĩa rwethe mũthuri kũrĩa athire tũtigane na ndeto nyingĩ na harĩa twĩkĩheo ndibei ĩkũhoreria caria mũbango ũrĩa wĩho ciana ici na ndikwenda kwaria icio mũno tondũ tũkĩrĩ ingĩ ũmũthĩ rĩu twakiuga wa mbere Jesu agĩkũra physically wa kerĩ nĩ intellectual wa gatatũ nĩ spiritual na wa kana nĩ social mwana ũcio arerwo complete nĩgetha maũndũ make magĩrĩre. And finally now to the youth students, we are here today ti tondũ twĩna bata na gĩthomo ithuĩ nĩ twathomire tene no nĩ tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ haha tũrĩ no kaũndũ kanini twekĩirwo you can do greater than what we have done. But I would want to tell you this one thing. The world we are living in today has no favor with this generation. And one thing we are praying of you, na modhikererie. Wanafunzi tunasikizana? Tunasikizana? Are we together, class? If we are together, can you say aye? If we are together, can you say yes? And now I want us to repeat this. That I want one scholar wrote and said that what we think is what we talk, and what we talk is what we do, and what we do is what we become, and what we become becomes our destiny. So these are the words. Your thoughts becomes your words. Your words becomes your actions. Your actions becomes your character, and your character becomes your destiny. Can we repeat that together? Your thoughts becomes your thoughts becomes your words becomes your actions becomes and your character becomes your your thoughts becomes your words becomes your actions becomes
then your character becomes your koguo kile orora thimo-ine yaku akorwo orora thimo-ine yaku rorago waganutu handu orora maundu meguguteithia githomo kia rucio uria andu Mathira mathomaga tene ge thimo-ine uria turathoma tha ici gwe thimo-ine. What you feed your mind with is what you talk. Kile urayuririe meciria maku riria turari holiday nikio kwaria kiu waragia nikio twikaga ucio naguo twikaga mutugo waku naguo mutugo waku ugatuika we nikio wika mwana akorwo tindego ukirora thimu ukirora maundu ma waganu ugiciragia maundu ma waganu kaire tukoro gucemania nako guku ciugo iyo gukera no cia waganu ucio uyuritie mutwe uthire ukahere na wi guku cukuru na mwetekagira maundu ma tukaugira kuria twakorana kana itiguo ine tiguo koerano ndamuthaitha anake na iretu tafadhali mwetekere kwihitha githomo-ine. Sahi ni wakati wa kusoma, si wakati ati yako hapa tunasema amenidivorce na uko form 2 na yeye ako form 4 anakudivorce nini na ako form 3. Shati amepewa, sweta amepewa, socks amepewa, ngoza amepewa, alafu anakwambia tena kufira na kufiri nini? Ngojea umalize utaenda kufiri huko nje. So finally Uhoro agethomane ndarikia finally uria kwenda kuga ndego kumathira riu itare counseling-ine wa Muratha uria watwikire muteti. Just want to say this one thing. Nataka kusema, wacha niseme na Kiswahili ndio watu wa Citizen at least leo waniweke kwa TV. Tuine tondu Ngai witũ nĩ mwega agĩũka kũrathima ndaroraga kwanyu ũrĩa kũhana atua kũrathima arathimaga o kũrĩa eyendeire na ici ciana cianyu nacio nĩ ikũrathimwo onao no magoka na mĩtoka onao no magaikara obici tondu Ngai witũ e muoyo na mũtigecokia rĩngĩ aciari a Mathira tũkũnyitanĩra ciana cianyu ithome ona wale ake makigea ona ya makagea no waugire no Nyeri hai kũngĩgĩo no waugire no Gandu kũngĩgĩo no waugire no Kagumo kũngĩgĩo ici cukuru citũ cia Mathira cia ndĩ ngũcithondeka onao marĩgĩaga onao marĩthomagwo ngathĩti-inĩ tondu nĩ gũthondeka cukuru ciao. Ona inyuĩ aciari ona inyuĩ mwĩigue atĩ ciana cianyu ithomagĩra cukuru iria ciagĩrĩire. Mwana wa Nyeri haya akĩingĩra laboratory njega, ona mwana wa Ngũngũrũ arĩingĩraga laboratory njega, ona mwana wa Mathaithi arĩingĩraga laboratory njega, ona mwana wa Kĩamabara arĩingĩraga cukuru laboratory njega, ona mwana wa Itũndũ na kũrĩa kũngĩ guothe. Na nĩgetha tuge Mathira ya gĩthomo, nĩgetha tuge Mathira ya gĩthomo, na nĩkĩo ndĩraugire aciari cukuru ici citũ cia day schools ndĩrabanga mirioni 76 cia kũmakĩra cukuru ciao, cia kũmakĩra laboratory njega na library na dining halls, na nĩgetha matikarĩagĩre nyeki-inĩ marĩagĩre ta ciana cia Mathira, Mathira ĩrĩa ĩtagwo Mathira ma gĩthomo. Karatiguo aciari na gatagatĩ ka mwaka ũyũ na ũyũ ũngĩ ngũkorwo mĩkĩte cukuru citũ ciothe cia day schools atĩ mwana arĩingĩraga agathoma chemistry ta mwana ũrĩa ũngĩ ũthiaga cukuru mwega, atĩ mwana arĩingĩraga dining hall akarĩa na gĩtĩo tondu ciana cia Mathira nacio nĩ ciaciarirwo nĩ aciari metigĩrĩte Mwathani. Kine rĩngĩ wa mũmbunge wa Mathira matikaga gũthoma chemistry na biology tondu matirĩ na laboratory. Nĩngũciaka tondu na niĩ ndathomithirio na thĩna nĩ maitũ, na inyuĩ mũhano mami witũ ũrĩa wathiaga kũrĩmia nĩgetha athome, na tondu ndĩ mwana wanyu ngũnyitĩrĩra aya brothers na sisters akwa onao mathome gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire tondu nĩ inyuĩ mwaheire wĩra. Kana tiguo? Ithe ti inyuĩ mwaheire wĩra? Cukuru ici citũ cia day schools cia gũkũ Mathira gũtirĩ cukuru ona ũmwe ngwaga gũthondeka ndĩwĩkĩre tiles
hakerangi na ndio cenjerie roof nigetha ciana citũ igathomagĩra cukuru mwega. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mwana wa secondary agathiĩ cukuru ũtarĩ mũthondeke wega. Ciothe ngũcitua academy, ciothe ikorwo na tiles na irathi ikorwo ciĩ njega, na nigetha ciana citũ nacio igathiaga irathi njega magathomaga gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũciari angĩhe mwana tiga gĩthomo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtigaru mũciari angĩhe mwana tiga gĩthomo. Kana tiguo? Nĩguo aciari nĩmũkwenda athondeke cukuru citũ na nigetha ciana citũ igetingũragia magĩthiĩ gũthoma. Anjoke njuge tondũ ciana ici nĩciĩriragĩria gũthiĩ macukuru marĩa manene monaga mena school buses, mena irathi cia ngoroba. Bangĩte ndĩ mũmbunge wanyu, ona cukuru ici citũ cia day schools ona cio nĩngũcigũrĩra school buses na nigetha ciana citũ igakenaga ciĩ macukuru macio. Nĩmũkwenda ngũrĩre ciana citũ bathi cia cukuru? Nĩmũkwenda ndĩmagũrĩre? Na nigetha rĩrĩa marathiĩ gũcindana macindano ma mathabu onao magathiaga na bathi ciandĩkĩtwo marĩtwa ma cukuru ciao, onao makeiguaga ta ciana iria ingĩ. Arĩa meiguaga magĩthiĩ math contest magathiĩ makuĩtwo nĩ bathi yao, ona aya marĩkuagwo nĩ bathi ciao magĩthiĩ gũthoma, magĩthiĩ gũcindana macindano ma mathabu na ma biology na marĩa mangĩ. Na nigetha onao ndĩmahumbe riri, matigage kwĩragwo mathomagĩra cukuru hunyũku, cukuru icio ndĩcithondeke. Onao ndĩmatuge maugage ithuĩ tũrĩa mũmbunge wĩtagwo wa Mũmbi ũrĩa ũtũheithĩtie riri agathondeka cukuru citũ. Kana tiguo aciari? Nĩmũkwenda twĩke ũguo twĩ hamwe? Na niĩ ndĩroka gwĩka ũguo tondũ ndĩ mwana wa mũthĩni na nĩnjũĩ mũthĩni ũyũ onaga gĩkeno akĩona mwana wake nĩarathoma wega. Tondũ mwana ũcio ahota gũkauma na thome oke amwĩre mami ingĩra haha ngari-inĩ ĩno yakwa ngũkuue tondũ wanderire no gĩthomithia na thĩna. Ici ciana ciakwa, brother na sisters akwa, onao Ngai atũteithia ngũmanyitĩrĩra mathome na nĩgetha magoka mamũnyitĩrĩre. Aya marĩgĩaga ĩ, ngũngũrũ kũrĩgĩagwo ĩ, kagũcũ kũrĩgĩagwo ĩ, ihwagi kũrĩgĩagwo ĩ, kĩamwagi kũrĩgĩagwo ĩ, itũndũ kũrĩgĩagwo ĩ, ona maganjo kũrĩgĩagwo ĩ. Tondũ ona inyuĩ nĩ mwaciarire na mũkĩmarera wega, na ndĩraugire no nginya nyitĩrĩre gĩthomo, na ũndũ gĩthomo no kĩo kĩngĩkinyia ciana ici kũrĩa marenda gũthiĩ. Kana tiguo aciari? Twĩ hamwe, twĩ hamwe thondekere ciana citũ cukuru na nĩgetha mathomage ũrĩa kwagĩrĩire. Na wa mũico tondũ nĩnjũĩ maitũ ũrĩa agiĩkaga agĩetha school fees, agĩthiĩ kũrĩmia nĩgetha niĩ thome. Ona inyuĩ nĩnjũĩ noguo mũthiaga kũrĩmia nĩgetha ciana cianyu ithome. Nĩnjũĩ noguo mũthiaga kĩbarũa nĩgetha ciana cianyu ithome. Nĩnjũĩ noguo mwĩimaga maũndũ maingĩ o ũrĩa maitũ eimaga maũndũ maingĩ nĩgetha ciana cianyu ithome. Na niĩ ndĩrauga nĩngũmũnyitĩrĩra nĩgetha gũtikanagie mwana ona ũmwe wa Mathira ũkahĩtũka age gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa school fees. Gũtikanagie mwana ona ũmwe wa Mathira ũkaingatwo oke aikare mũciĩ nĩ ũndũ wa kwaga school fees. Ndĩrauga nĩngwĩrutĩra nũgame ta mũmbunge wanyu ndĩmũnyitagĩrĩre kũrĩha school fees na nĩgetha ciana citũ igaikara kĩrathi cigathoma na inyuĩ mũkĩruta mawĩra marĩa mangĩ. Na nĩgetha ndũkanone mwana okĩte na thome atĩ nĩaingatĩrwo school fees ũrigwo nĩ atĩ ũgwĩka wĩ mũciari. Ndĩrauga tondũ nĩ mũraheire wĩra mũrandua mũjumbe, ndĩ mwanake mũnini, ndĩrauga na niĩ ngũrũgama na inyuĩ ndĩmũteithĩrĩrie kũrĩhĩra ciana ici school fees. Ndĩrauga gũtirĩ hĩndĩ mũciari wa Mathira agakoma atarĩ toro agĩciria mwana gũthiĩ cukuru nake, akanyitwo nĩ stress agĩciria mwana gũthiĩ cukuru nake. Ndĩrauga nĩngũrũgama ithenya-inĩ rĩu ndĩ mũmbunge wanyu ndĩmũnyitagĩrĩre kuma rĩu nginya rĩrĩa Jesũ akenda. Tondũ ũrĩa kwambĩrĩrio ũmũthĩ
uria kwambĩrĩria ũmũthĩ ugai uria kwambĩrĩria ũmũthĩ ona ingĩgakorwo itarĩ mũmbunge mũbango ũcio ndũkaneherio Mathira. Ona ingĩgakorwo ndĩ mũthuri mũkũrũ mũbango ũcio ndũkaneherio Mathira. Na nĩgetha ciana cia Mathira itũũre ithomete kuma rĩu nginya rĩrĩa Jesũ akenda. Nĩ twarĩkanĩra aciari, arutani aitũ a Mathira nĩ mũcokerie ngatho.